Komicona Wilson Wanyaga arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya taũni-inĩ ya Kajiado na nĩorĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria thayũ na wĩtheme kũhũthĩrwo nĩ ateti kũhunjia kĩrĩra kĩa ũteti wa ngayũkanio. Zile stereotypes, kuona watu wengine ni duni kushinda wengine. We need to engage in a serious dialogue kama Kenyans. Tuheshimiane kama wa Kenya. Augĩte ũteti wa mĩthingi ya ũkabira na iruka nĩ mũhetũke nĩ mahinda na mũteti o wothe ũbataire gĩturwa abatie kwenderia mũingĩ kĩoneki gĩake atekwĩhocia kũrĩa aciarĩirwo kana gũkĩrĩra ndũrĩrĩ ingĩ. Na wanasiasa nao waache kuteka advantage ya kabila zetu, our clans, kutugonganisha. Because at the end of the day, kuna mtu alisema kwamba don't fight for a politician because a politician cannot die for you. So if he can't die for you, she can't die for you. Why are you dying for them? Mbona wanakufa kwa niaba yao? Wacha watu waje waombe kura, wasikizeni, make up your mind. Tarehe 9 piga kura. Don't be incited. Nĩ akũmithĩtie ateti arĩa maragũrĩra andũ ethĩ njohi na ndawa cia ndũgũgio nĩgetha mamahũthĩre gũthoga mĩcemanio ya ang'ethanĩri ao na nĩ amarutĩire mũkana akiuga honge cia ũgitĩri irĩ cemba kũhĩtana nao. Wakati wa fujo huwezi ona mtoto wa kiongozi akiandamana. Wakati wanapatia watoto chang'aa na pombe zile zingine wale waende wapigane, watoto wa county commissioner hawako hapo. Watoto wa gavana hawako hapo. Watoto wa waheshimiwa hawako hapo. Wanakupatia bangi, wanawapatia chang'aa, walewe ili they lose their senses, waweze enda kupigana kwa niaba yao. Igongona rĩrĩ rĩa mahoya rĩrarongoreirio kũhoera bũrũri thayũ mahinda-inĩ maya ma kambĩni cia ithurano nene cia mweri wa kanana. Asante Bwana. Amen. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.